Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lamu West nĩkuo minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki ambĩrĩirie icera rĩake kaunti-inĩ ya Lamu kũrĩa tabanĩtie gĩikaro gĩake heri-inĩ na atongoria a honge itiganĩte cia ũgitĩri. The government continues to remain alert and continues to engage extra effort to ensure that the threat of terror is completely overcome, not just in Lamu but in the entire country. Kindiki augĩte ministry ya ũgitĩri nĩ heanĩte notithi kũrĩ andũ 19 akĩmoria meyumĩrie amu metĩkĩtio gũkorwo magĩteithĩrĩria itoi iria ikoretwo igĩcũngĩrĩria ikuũ, njũragano na kwagagia andũ kuma mĩciĩ yao. We have now given notice to 19 other persons and entities whom we believe are either directly or indirectly aiding, abetting or financing terrorism. And unless we get satisfactory answers, we are going to designate them as aiders and abettors of terror, and legal action will ensue, including prosecution and including circulating those names and entities. Oho Kindiki augĩte thirikari nĩ ũkorwo ĩkĩongerera ceceni iria aikari a Lamu mangĩthiĩ kũhũra riboti cia ũhagũku wa ũgitĩri. We are going to increase the number of administrative units so that we can have more locations, sublocations, divisions, to bring services closer to the people and to help security agencies to be able to make sure that wananchi have somewhere to report crime closer to home and they get services closer to where they live. Kindiki oho nĩ agĩte na gĩikaro na atongoria a ndini na athuri a matũra na kwarĩrĩria ũrĩa aikari mangĩrutithania wĩra na honge cia ũgitĩri na kũhũra riboti na gũkunyĩra itoi iria ikoretwo ikĩhithania matũra-inĩ. We have also discussed on how we can amicably resolve any disputes that may arise among ourselves, among our communities, our peoples here, without escalating those matters into lawlessness. And therefore, again, the role of elders is very critical in terms of creating trust across communities. Icera rĩa Kindiki rĩũkĩte mweri ũmwe tu thutha wake kũrekereria marĩtwa ma itoi 35 iria irethanwo nacio nĩ honge itiganĩte cia ũgitĩri gũkĩrĩkana nĩcio ikoretwo igĩtabania tharĩkĩra cia kwagagia aikari a Lamu na makĩria arĩa mahũthagĩra barabara ya Lamu gũthiĩ Witu na Galsen, aikari a Lango Simba, Salama na Hindi. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.